Mũgarũ na ũrĩa thirikari yeranĩire atĩ gũtirĩ ciringi ya Kenya yarĩ ĩhũthĩke birigiceni-inĩ ya kũiga thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti, riboti ya mũrũgamĩrĩri wa mbanjeti yonanĩtie atĩ thĩinĩ wa mĩeri kenda, Kenya ĩhũthĩrĩte birioni 4 na mirioni 500, ũndũ ũrĩa rũhonge rwa borithi rũreganĩte naguo na kuuga, kuma birigiceni ĩno yambĩkwo bũrũri-inĩ wa Haiti, Kenya ĩhũthĩrĩte mũigana wa birioni 2.1 kũringana na riboti ĩno ĩrerekereirio nĩ rũhonge rwa borithi. Ndũmĩrĩri ĩno ĩtambũrũkĩte atĩ bũrũri wa Kenya tiguo ũrarũgamĩrĩra birigiceni ĩno, kuona nĩ mũbango ũrarũmbũiyo nĩ ũrũmwe wa mabũrũri ũrĩa ũcokirie Kenya ciringi mirioni 933.5. Oho, rũhonge rwa borithi rugĩte atĩ kĩgĩna kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩrekagĩrĩrio o mweri kũrĩ thirikari, thutha ũcio bengi nene igaikia kũrĩ akaunti ya mathabu ma thirikari. Ona kũrĩ ũũ, atongoria matiganĩte matongoretwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka maugĩte ihinda nĩ ikinyu thirikari ĩtige kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũrĩa gũtagĩrĩire, na maabitha arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Haiti mabatiĩ kũhũndũrwo macoke na mũciĩ, makiuga nĩ mũbango ũrahũthĩra magoti ma mũingĩ. You withdraw our Haiti children, withdraw them. If you are now asking Kenyans to pay some 4.5 billion, I've seen that in the media. We use that to even now make sure the medicines for HIV patients, right, and other diseases that have been covered or catered for by the USAID program, at least use that money to make these medicines transportable. Turakuithio mũrigo ũcio oro rĩrĩa gũkũ barabara, oro rĩrĩa gũkũ andũ thĩinĩ wa mathibitarĩ nginyagia SHA nĩ remetwo nĩ kũruta wĩra. No hĩndĩ ĩyo turenda kuongerera birioni 2.5 tutware kũrĩa Haiti. Niĩ ndĩrenda kwĩra president etĩkĩre, akorwo President Trump nĩ araugire mũbango ũcio ndegũthiĩ na mbere naguo, borithi icio irĩ kũrĩa Haiti nĩ icoke Kenya. Mũndũ wa Kenya arakuithio mũrigo ũcio nĩkĩ? Angĩkorwo thirikari ya Amerika nĩ ĩrauga nayo ndĩgũkua mũrigo wa Haiti, na nĩ ĩrauga ndĩgũkua mũrigo wa thĩ iria ingĩ, nĩkĩ kĩratũma Kenya bũrũri ũtarĩ mbeca tũkuithio mũrigo icio ithuĩ tũrĩ arĩa tũraruta igoti rĩa bũrũri wa Kenya? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.